Nĩ barabara-ini nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika, na ota mũtugo barabara-ini ciothe nene, ngari ikoragwo igĩthiĩ na thibidi ya igũrũ, o ndereba akuĩte mioyo ya athii na moko make. Thabarĩ itu igatũtwara nginyagia Githurai, na haha tũgatũngwo nĩ mbica ya kĩeha na ũtangĩenda gwĩciria athii magĩtuĩkania barabara ĩno matakũmaka kumana na ũgwati ũrĩa wĩ mbere yao. Ũũ nĩ ona thengia ya gũkorwo na mungu ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgerera, no matiĩkaga ũguo. Mũroreri wa Kameme TV, angĩkorwo nĩ ũrona ngari cia kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩthiĩ Thika, harĩa ũguo mbere irakorwo ikiuma kamũikũrũko-inĩ, kuga atĩ ĩgĩkinya haha ĩgũkorwo yongereire speed kana thibidi, na ngari ĩrĩa ĩrathiĩ kahora mũno ĩrathiĩ gatagati wa kilomita 80 nginyagia kilomita 100 o ithaa, kuga atĩ mũndũ angĩkorwo ũtiganu wa kilomita kana mita 250 harĩa ngari ĩrĩ, angĩkorwo athiĩte makĩria ma makinya matatũ ngari ĩyo ĩtamũgũthĩte. Koguo thĩna mũnene ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ ikuũ na andũ gũtiga famĩlĩ ingĩ citarĩ na aciari. Rĩu stage yokire haha, rĩu mũndũ ona gũthiũrũrũka nĩkĩ nĩ haraihu, akona kabakĩrĩre haha gũkĩra ũkahĩtũkwo nawe. Hena ũngĩ waringirwo nĩ ngari ithatũ, oirwo hau into pieces, akaringwo nĩ ĩno, akaringwo nĩ wengĩ, akaringwo nĩ wengĩ. Alice Bitha akoretwo akĩruta biacara barabara-inĩ ĩno kwa makĩria ma mĩaka 3 rĩu, no kũrĩ we mwaka ũyũ nĩ ũkĩrĩtie njano na mitino ya bara, amu gũtitukaga hatakuĩte mũndũ. Harĩa ũguo hakĩgũthĩrwo mũndũ ũmwe, mwena ũrĩa ũngĩ highway harĩa ũguo hakĩgũthĩrwo ũngĩ, harĩa kĩendarĩ hakĩgũthĩrwo ũngĩ na agĩkua. Kwanza ũcio nĩ watũturire mũno tondũ ahĩtũkĩire haha agĩthiĩ gũkĩrĩra harĩa highway akĩgũthwo na agĩkua. Ningĩ harĩa highway ya harĩa roundabout hakĩgũthĩrwo ũngĩ, acio nĩ andũ ana Sunday ĩmwe, na akorirwo aigwo nĩ matatũ. Bahati mbaya akĩmiscalculate ngari ĩrĩa yaumĩte na taũni, na no yokire na ĩkĩmũgũtha. No rĩ mũndũ ũrĩa watũturire mũno rĩ nĩ ũrĩa warĩ wa harĩa kĩanda highway, tondũ agũthirwo na agĩikara mũno nginya agĩkua. Mũndũ ũcio agĩũka kũrogotwo rĩ tondũ nĩ agereirwo nĩ ngari nyingĩ rĩa aroka kũrogotwo nyama. Ti atĩ nĩ handũ ha gũkĩrĩra gũtarĩ, mita nini kuma haha nĩ thoko ya Githurai harĩa mungu wa gũkĩrĩra ũrĩ, no nĩkĩ andũ aya maracagũra gũkĩrĩra barabara-inĩ ĩno handũ ha harĩa magĩrĩirwo gũkĩrĩra. No kũriski tũriskaga ũguo, no ti kuga atĩ nĩho twathĩirwo kũgerera, no nĩ kũrĩa matwakĩire kũraihu. No angĩkorwo ndĩkĩrĩtwo rĩ mũndũ katangĩtiga gũkĩrĩra hau athiũrũrũke kũrĩa kĩanda, ti haraihu by the way. Sifa ta niĩ ndũrĩte haha, niĩ haha no ngĩheki ndingĩkĩra, ndakĩmenya ndathiĩ gũkua. We are also to blame, but the government kana the contractor nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nake akĩoya blame nĩ kwaga gũtwakĩra footbridge handũ haha. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ maya mothe marahanĩka o rĩrĩ riboti ya ica ikuhĩ ya NTSA yonanĩtie atĩ andũ arĩa aingĩ marakua kumana na mitino ya barabara nĩ athii a maguru. Na rĩrĩa ũgũcagũra gũtuĩkanĩria barabara na gatagati handũ ha kũhũthĩra ndaraca, to mwĩtũrĩre waku ũkoragwo ũkĩigwo ũgwati-inĩ, amu ona arĩa marahũthĩra ngari ĩyo makoragwo me ũgwati-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria mũtino wa barabara na mũico mũtheri ũgacũngĩrĩria hathara na mĩoyo mĩingĩ ya andũ ĩkora. Handu-ini Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njenga wa Wambui.